Mwathani arogocwo muno. Ihinda nĩ rĩakinya rĩrĩa tũraragia ũhoro warĩo, andũ amwe nĩ maraiguĩte tukiuga ũguo, na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte tondũ tũkoretwo tũkĩrirĩria na tũkahoya na tũkenda mũno atĩ tũgĩe na mahinda ma kũgayanaga kiugo na rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Na andũ aingĩ mũno mũno nĩ manatũhoya magatũria narĩ korwo kwagĩa na kanya ga kwaranĩria ũhoro ũyũ twaragia, ũhoro ũyũ tũhunjagia, nĩ ũndũ ũhoro thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wa Ngai ũrĩa wa kĩrĩkanĩro ũthiĩte ũthũkĩte na gũkaga andũ maraũtaũra ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa Bible. Na nĩkĩo niĩ Pastor John Kimani Ngure na mũtumia wakwa Grace nĩ tũkũigua tũrathimĩkĩte mũno kuona kanya gaka ga kũgayana kiugo kĩa Ngai hamwe nawe. Nĩ ũkũgeithia andũ no tũhoere. Ndamũgeithia inyuothe eroreri Kikuyu Gospel Sermons, Mwathani amũrathime. Amen. Tũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro ũrĩa Ngai atũtũmĩte naguo. Tũcokie ngatho. Mwathani, twagũcokeria ngatho twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Twagũcokeria ngatho Mwathani, twakũhoya atĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa ũtũmanĩte ona ũhoro ũrĩa wa ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku, nĩ tondũ nĩ gũtũtuga naguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona nĩ tũgũtuĩka kũrathimwo. Twahoya atĩ athikĩrĩria itũ Mwathani nĩ megũtuĩka kũrathimwo ona ngoro ciao cigũtuĩka Mwathani cia gũkũmenya na cia gũgwĩtĩkia. Thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũharĩrĩirie, twamamũkĩra na ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Reke njuge oro rĩngĩ nĩ twakena mũno mũno nĩ gũkorwo na kanya na ihinda rĩrĩ rĩa kũgayana kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ũyũ nĩ ũndũ wa magegania mũno harĩ andũ aingĩ, no gũkorwo ndũrecirĩtie kana ndũregereire no kũgĩa na kaũndũ ka mũthemba ũyũ, no Ngai nĩ Ngai. O rĩrĩ kũgĩte na gĩcanjama kĩretwo kĩng'ũki gĩa COVID, nĩguo maũndũ maya ma live stream nao marokire na maratũkunũra handũ hĩndĩ ĩrĩa kanitha cihingĩtwo rĩ, na ithuĩ no twambĩrĩrie kũgayana kiugo kĩa Ngai na njĩra ya mĩtambo ĩno ya Facebook na kũrĩa kũngĩ ta YouTube, na nĩ tũrona arĩ wega. Reke njuge to introduce harĩ andũ arĩa matatũĩ, twĩtagwo John and Grace Kimani na tũtungataga kanitha wĩtagwo Community Fellowship Church mwena wa Kiambu Road, tũratũire Kahawa West, tũgĩthama rĩu tũrĩ handũ hetagwo Kiambu Road harĩa magomanĩro-inĩ ma flyover-inĩ bypass-inĩ ya njĩra ya gũthiĩ Rwaka, na rĩu njĩra ya gwa Kiambu he toto nene ya toto hau ũkaingĩrĩra hau estate ĩtagwo Four Ways Junction. Rĩu ithuĩ tũrĩ na hau ũguo nĩho tũricĩte kĩwanja tũgagĩaka na nĩho tũkĩgomanaga rĩrĩa gũtakĩrĩ na COVID. Na rĩu no tũkũnyitie ũgeni ũkona kanya no tũkore hau, ningĩ rĩu no ũtwarĩrie na njĩra ya mutandao tondũ tukĩrĩ na mutandao-inĩ, na nĩ nguona arĩ wega kuona Duncan mũrĩmi, mwarimũ mũrĩmi, nĩ mũcirika witũ, karibu sana. Ani Njoroge, karibu sana. Mũndũ gwĩtwo Stephen Rebecca, acio nĩ maraigua Gĩkũyũ. Ũndũ ũyũ acio nĩ USA. Ũndũ ũyũ nĩ mũthaka mũno mũno tukĩwĩciria ũrĩa Ngai ahingũrĩte kanya nĩgetha tũgayane kiugo gĩake. Na tondũ nĩ twahoya mũndũ ũtagũkinyĩte gĩthomo-inĩ, twakorwo twahoya ũtanoka, na no wĩra mũndũ ũngĩ atĩ hena gĩthomo rĩu gĩa Gĩkũyũ gĩũkĩte na Pastor John and Grace Kimani, na nĩ ũndũ mũthaka mũno mũno mũno. Nĩ tũkũ-introduce-aga tũkĩrĩ ahonoku ithuĩ, tondũ tũhunjagia tũhonoketio nĩ Mwathani. Nĩ atĩ ũngĩ tũngĩbatara kũ-disclose kũrĩ netizens? Gĩciria nĩ tũkũmera thĩ o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. No wega kũgweta atĩ nĩ tũgĩthomete Bible school, na nĩ twathire Bible school twĩ hamwe kũndũ gwĩtagwo Caris Bible College ĩrĩa ĩnyitanĩte na Andrew Womack Ministries, na tũgĩkĩrutwo ũhoro wa gũtungata.
na to ũguo wiki nĩ tũgĩtungatĩte matukũ maingĩ gwitũ mũciĩ nĩ kangĩma kwanyu tene kwarĩ mũkũrũ-inĩ na tũraiga ũguo tũkĩmũnyita ũgeni arĩa othe mũroka thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ karibu sana angĩkorwo he mũndũ ũtakũmenyete kĩho rĩu gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩakanĩte kĩrĩ na andũ aingĩ matonyete na karibu nĩ inyuothe wa mbere nĩ atĩ nĩ ngwenda kũgweta atĩ matanya maitũ harĩ kũrehe gĩthomo gĩkĩ kana kũrehe ngwatanĩro ĩno ya Sunday hwaĩ-inĩ tũrĩkoragwo tũgĩũka o Sunday hwaĩ-inĩ kuma thaa 10 tugathiĩ ta ndagĩka 40 ũguo tu na tũrĩkoragwo tũkĩenda kwenjera na kũrikĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ndiũ kana experience yaku nĩ atĩa we Madam Grace ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa andũ aitũ a Gĩkũyũ wonete atĩa rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrora ũhoro ũcio nĩ nyonete ũcanganyicĩtwo tukanĩtio ũkaga gũtherio ũkaga kuma na njĩra ĩrĩa Ngai atanyĩte na mũcamo ũrĩa Ngai nĩ tondũ wĩtagwo ũhoro ũrĩa mwega ũhoro ũrĩa mwega ona kĩrĩkanĩro tũkĩaria ũhoro wakĩo nĩ ũhoro ũrĩa mwega no ũhoro ũrĩa mwega ũkaga kũgĩa na clarity ũkaga kũgĩa na gũtherio wega kana gũthathaũrwo wega ũhoro ũrĩa mwega ona ũngĩthikĩrĩrio ũrĩa kiugo kĩrauga ũhoro ũrĩa mwega nĩ kuga atĩ hena ũhoro mwega na nĩ ũhoro ũrĩa Ngai aheanĩte wĩgiĩ wĩra ũrĩa mũrũ wake wa mũmwe arutire mũtharaba-inĩ arutaga nĩkĩ athiĩte mũtharaba-inĩ nĩgetha eke atĩa nĩkĩ gĩatũmire akue nĩkĩ gĩatũmire atuĩke wa gũthĩnio na maũndũ maingĩ mũno kwĩrutĩra na njĩra ona kũnyũrũrio ona kiugo kĩa Ngai kiugaga ndika nĩ ibuku-inĩ rĩa Isaia atĩ atwarirwo ta ng'ondu gĩthĩnjĩro-inĩ ona ningĩ ta ũrĩa gatũrũme gakiraga karĩ mbere ya mũrigu wako tũrekerei hanini tondũ mũthenya wa mbere wa kwaria na Gĩkũyũ experiment no kaĩ tũrĩ ũhoro-inĩ atĩ Jesu etĩkĩrire gũthiĩ mũtharaba-inĩ akirĩte akũrio ciũria agakira tondũ ndendaga gwĩtetera tondũ nĩ amenyaga tu ndarathiĩ nĩ ũndũ wa mehia make no arathiĩ nĩ ũndũ wa gũkũũra kĩrĩndĩ harĩ ũndũ na ũndũ ũcio nĩguo ngoiga ũregete gũthera ũgathiĩ kanitha ũgakora he kiugo kĩrokire gĩa Gĩkũyũ gĩtiarĩ kuo tene kakara nĩ kakara ũgakora inegene rĩho ũngĩikara thĩ ona korwo nĩ ũrĩ wathiĩ thukuru nĩ ndiũ kana thukuru no cithomithio na nĩ ahunjia Gĩkũyũ rĩmwe mangĩtuĩka arimũ tondũ no gũkaga rĩu ũguo iga gũtherio kwa ũhoro ũrĩa mwega he rwĩmbo rwarĩ rwitũ rwa ũhoro ũrĩa mwega rwa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega rwetagwo ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ ndarikana Christmas woirwo nĩ andũ makĩtwara cabaci-inĩ na gũtwara mĩgate-inĩ na mohiki-inĩ no ũngĩrũcokera rĩngĩ ũgũkora nĩ rwĩmbo rũrikĩru mũno rũgĩtheria ũhoro ũyũ wario ũhoro waguo na nĩkĩo tuoka nĩgetha o Sunday hwaĩ-inĩ tũgatirũra tũgĩtheragia ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũhoro ũrĩkũ na tũrĩa tũiga ithuĩ twĩtagwo Pastor John Kimani na Grace Kimani na tutungataga kanitha wa Community Fellowship Church na nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona andũ aingĩ magĩtũjoin Kinyua Bernard karibu sana Waceke Sam Mike Hernandez is here and he's wondering what is happening to our Mike. We are reaching out to our people, the Kikuyu people. You know, the Kikuyu people are the largest ethnic group in Kenya. Actually, we are like, out of 47 million people in Kenya, we are like 22%. About, I'm told like 6-7 million people. Na, andũ acio nĩo tũngĩenda tũikare thĩ nao. Twarie ndeto iria ciĩgiĩ ũhoro wa mũbango wa Ngai wa ũkũũri wake. Ũrĩa weranĩirwo na ũrĩa ũkinyanĩirio. Nĩ wanyita hau ũrĩa weranĩirwo na ũrĩa wacokire gũkinyanĩria na ũgatuĩka ningĩ wa gũkinyanĩra thĩinĩ witũ
no horo cio nĩ mũriku reke tuge ũguo na nĩ mũthaka tiga ũrarehirwo inegene rĩho ũngĩikara thĩ na mũndũ gũgũtarĩria rĩ ũhoro ũrĩa mwega ũcio tũinaga ũhoro wa gũkena handũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ wendo nĩ mũnene wa mwathani witũ ũrĩa atwendete naguo nĩ oimire igũrũ agĩũka gũkũ gagatarĩria karwĩmbo karĩ gathaka kahuririo gagĩtwarwo cabaci-inĩ rĩo ndĩrakwĩra ĩtagwo kakara ũhoro ũkĩũrwo naguo na ũkĩũra in fact thikũ ici andũ nĩ marathiĩ gwakinya ũguo ona ta rĩu kanitha itanahingwo ona rĩu cirathiĩ kũhingũrwo kũrĩ mũndũ ũkinyĩte ũguo akiuga atĩrĩrĩ nĩ cigũkĩhingũrwo ĩrĩa ndĩthiaga rĩu nĩ ĩrĩkũ na kakara ĩtondũ he kiugo kĩho ũngĩenda gũthiĩ na mũthuri waku na mũthiĩ na mũtumia waku ta niĩ nawe na ciana ciaku na ũigue ũhoro ũrĩa ũraheanwo nĩ wa Jesũ ũguo watarĩria atĩ nĩ athire akĩrutĩra igongona meaning yarĩo rĩ nĩkĩ harĩ mũndũ tani harĩ ciana ciakwa na ũhoro ũcio tũgũkorwo kũũcana kũũtwarithia ũgũkorwo wĩ mũthaka mũno nĩ tuge ithuĩ gĩthomo kĩrĩa tũhunjagia nĩ tũrikagĩria ũhoro twĩtaga ũhoro wa the grace message ũhoro ũcio hana atĩa ũhoro wa ũtugi wa Ngai ũhoro wa ũtugi wa Ngai grace message yes nĩ kuga atĩ ũhoro ũrĩa Ngai ekĩte ũhoro ũretwo ũhoro ũrĩa mwega nĩ ũtugi wa Ngai na tuge atĩrĩrĩ Paulo rĩ na nĩho tũkũhingũra ciugo iria tũgũthoma rĩ Paulo hĩndĩ ĩrĩa athiaga ngendo iria ciake athiĩte arĩ na ngendo ithatũ athire na rũgendo-inĩ rũmwe rwa icio nĩ tũkũmuona agĩthiĩ handũ agatũmanĩra ariũ ithe witũ athuri a kanitha wa Efeso na atũmanĩra athuri a kanitha wa Efeso nĩ atũmwo 20 na tũgũthoma tuge kamũhari ka 22 tũikũrũkia hau kinya 24 ũguo okay atũmwo 20 na 20 24 Acts chapter 20 and we are reading from verse 22. I would want to start from 22 ginye 24. Rĩu akĩarĩria athuri acio kanitha a Efeso nĩ ameta nĩ moka harĩa rĩu makiuganĩra ũhoro nĩ amarĩrie mũno nĩyo conference ĩmwe ya leaders conference ĩrĩa yandĩkĩtwo Bible-inĩ amatũmanĩire Efeso warĩ kanitha mũmata mũno akĩmarĩria akiuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ atĩ niĩ mwene ndũire okay reke twambĩrĩrie wega haha 22 goya macicio maku makwanga mtirĩ hoi very good maku nĩ marona wega mũno tondũ arorete Jerusalemu rũgendo-inĩ rũrũ so akiuga atĩrĩrĩ na atĩrĩrĩ rĩu ndathiĩ Jerusalemu ngĩiguaga ta ndĩmuohe ngoro-inĩ yakwa na ndikũmenya maũndũ marĩa makangora ndĩkuo tiga atĩrĩ atĩ matũũra-inĩ marĩa mothe thiagĩra rĩ kana thiaga rĩ Roho Mũtheru nĩ anyonagia atĩ ũhoro wa kuohwo na wa kũnyarirwo nĩguo ũnjetereire hamũigua no rĩrĩ atĩ niĩ mwene ndũre muoyo ndikuona tarĩ bata ingĩhota gũkinyia njĩra gĩturi ĩrĩa ndonereirio thiagĩre na hote kũhunjagia ũtungatĩri ũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani Jesũ nĩguo wa kũhunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ndĩmũira waguo. In other words kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ gĩkoiga atĩrĩrĩ that I may finish the race and do the ministry that Jesus Christ has given me. Yes. To proclaim or to minister the gospel of the grace of God. Paulo akihutia ndeto icio cia atĩ etĩtwo
nĩ ũndũ wa gũtungata ũhoro ũrĩa mwega, ũhoro wa ũtugani wa Ngai. Niĩ ingĩtua kũũrio, tondũ mũndũ nĩ oigaga niĩ korwo nĩ ngũũrio, ũhoro ũrĩa andũ othe magĩrĩirwo nĩ kwamba gũikara thĩ marutĩke nĩ mũtuganĩre wa ngoro ya Ngai ũrĩa ũhana. Ũtanamba kumagaria ndeto cia theology ya Ngai, doctrine ya Ngai, nĩ wambĩte ũkamenya gĩturi na kũrika kwa ũtugani wa Ngai ũrĩa kũhana thĩinĩ wa Kristo. Maandĩko maugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Johana 3:13, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire. No igũ rĩu nĩ kũu ndĩrakwĩra kũrika kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, getha ũrĩa wothe wĩmũhokete ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Na ũngĩthikĩria ndeto icio nĩ ũkũigua he ũhoro rĩu tũkũbatara kwambĩrĩria gũcokania gatutu tũiguithanie. No he kiugo ngũiguaga, na nĩ tũgũcokerera ndeto ici cia ũtugi wa Ngai, he kiugo ngũiguaga nĩ tũragia na nĩ tũkũkĩarĩtie handũ hangĩ gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ rũcinĩ. Tũkoragwo na gĩthomo gĩa gĩthũngũ rũcinĩ thaa 4:30. No harĩ kiugo tũkwaragia kĩgiĩ ũhoro wa wĩtĩkio, na tũgacoka tuongerera kiugo wĩtĩkio rĩkĩhũranaga na kiugo kĩngĩ gĩtagwo mathangania. Na kiugo kĩu nĩ kĩranyitire mũno rĩrĩa tũragia, na kĩrarĩtio nĩ mũhunjia wĩtagwo Andrew Womack. Akoiga atĩrĩrĩ, waye gũkorwo na wĩtĩkio ona wa gwĩtĩkia ndeto ta ici cia ũtugi wa Ngai tũrario, no ũkorwo kwĩna thĩna ũngĩ wĩtagwo mathangania maumaga kũ? Nĩ ũrathwetete mathangania maumaga rĩmwe na haha hena ngũrani, ti nganja, ti doubt. Tũraria ũhoro wa unbelief, gũthangania. Gũthangania, gũkorwo ũtoĩ. Kĩa mbere nĩ gũkorwo ũrĩa ũtoĩ, nĩ gũkorwo atĩ harĩ ũndũ ũtoĩ, na ũndũ ũcio ũtoĩ ũgatũma wage kũ experience matanya ma Ngai marĩa atanyĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ona ũremwo nĩ kũmwĩtĩkia kana kũmwĩhoka. Rĩu ũhoro ũcio naguo ũgakorwo atĩ nĩ ũragirĩrĩria maũndũ marĩa Ngai atanyĩte. Ũhoro ũyũ tũraria ũtugi wake ndũguĩ, ona ndũrĩ wa wĩigua, ũgathiĩkwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩega, ũgathiĩkwo nĩ kũrigwo. Kĩa mbere nĩ atĩ nĩ kwaga kũmenya. Haya, mathangania nĩ magoka nĩ kwaga kũmenya. Gĩa kerĩ, wa kerĩ naguo mathangania, mathangania magoka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrutĩtwo, maũndũ marĩa mothe ũrutĩtwo. Na ĩyo nĩyo problem ĩyo twĩ nayo gũkũ Kenya, atĩ ũrutani nĩ ũrutanĩtwo, no ũrutani ũrĩa ũrutanĩtwo nĩ ũrutani mũũru, nĩ ũrutani ũtarĩ wa ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩ andũ mathondekete ndũmĩrĩri ciao makaũtwara andũ-inĩ, na andũ acio magatuĩka akũnyamarĩka ngoro-inĩ ciao. Andũ acio ona maũndũ marĩa mangĩenjoire mangĩtĩkĩria Ngai rĩ, nĩ mathũkanirio nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa, nĩ ũndũ wa ũrutani mũũru. So ũrutani mũũru, na gũkũ Kenya nĩ tuge Mũgĩkũyũ handũ harĩa akinyĩte, nĩ atwarĩtwo ũrutani mũũru, akĩrandũragwo magongona make, na nĩ mũrutĩre igongona rĩa ũtugi wa Ngai, arute rĩake arĩ we. He kĩndũ metaga gĩkũũri. Ũkerwo atĩ no mũhaka ũrute, wĩkũre, wendie mũgũnda waku, ũnengere mũhunjia mbeca ciaku, ta Pastor Kimani, wendie kea ũtwarĩre pastor, no ũkaimwo. He rwĩmbo rwa gĩkũyũ rugaga atĩrĩrĩ, harĩa ndoimĩrĩire rĩ, harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Akiuga atĩrĩrĩ, ngiũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesũ ta mũhonokia. Hau nĩho andũ marĩ, makoimĩrĩra handũ mena ũhinga, harĩa andũ mena ũhinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni, magaterwo maũndũ, ũgathiũrũrũkio, wĩkũrere gĩkĩ, cokera kĩna, oya mbaca ĩrĩa. Na tũtirauga nĩ ũru kũruta mbaca na gwĩka maũndũ marĩa Mwathani agũgũteithia, no moimanĩte na ũkinyanĩru wa ndũmĩrĩri ĩyo yake, ĩkeheria mathangania. Tondũ mathangania, ona ũhoro twambĩrĩria kũhunjia ũmũthĩ,
no thukio ni horo wa mathangania maria makitwo ni urutani muru oguo no ugie na mathangania ni undu wa urutani muru wa mbere gukorwo takiu uri otoi ni uguguthukiria tondu ha hena witikio na ha hena mathangania mathangania no maingihe muno ni undu wa gukorwo otoi ningi no maingihe muno ni urutani muru ya gatatu riu maundu macio mothe turauga ni witikitie Ngai witikio winaguo ni witikitie Ngai witikio gutiri hindi utari naguo ona andu aingi ona guku Kenya ona Gikuyu aingi ni mendete ukuigua ona angi me diaspora dutiri kuri me na guku Asia na America wathi ukaigua mwathani agoco mwathani ni mwathani ni muhonoki wa ngoro yako mendete mwathani no gakorwo ndwa experience maundu maria Ngai atanyite guku maria heanite thiini wa Kristo drama experience riu gatatu naguo ni ati ni horo wa kuwa itagwata natural unbelief natural unbelief urarora maundu ria mahana ni maitho maundu maria urona na maitho maria urona na mwiri ona uma na witikio ri mageka atia magaguthiika makambiria gucokia na thutha magawikira guoya ta covid ino yukite ona we mwite thiini wa kuhonoka we muhonie ni Ngai we mwite thiini wa Kristo we mwamure we mwana wa Ngai na kiga gia Kristo waigua CS wa health wa afya oka haha ahambiria matangatho ngoro ikambia kuhura maundu ni guthuka marathuka riu gukuite andu iganona riu gwikite atia na tutuire na ngatheti na page 6 cia andu makuite tutire twatangatha riu ugathukirio mathangania makongerereka witikio ukahinyiririo ukahatiririo wow tungiuga atiriri he kindu kimwe ingenda muno muthikiriria witu amenye na nikio turukaga thaa 10 on Sunday na nitukwenda gwikaga muno ona kwa hinguru nituguthi na mbere gukaga nigetha tukaria maundu maya nigetha twambiririe gukuria miri kiroho-ini gitu thiini wa Kristo na reke njuge haha itakuigua ndina nganja ni njiguite andu aingi makigeria gutukania uhoro wa ukristiano na uhoro wa ugikuyu unduire na hau ni mukundekera njugi o Mugikuyu ni kuri maundu make maunduire wake nake mundu ule thiini wa Kristo mandiko maroiga thiini wa Korintho 5 wa keri 5 muhari wa 17 ati nake ule thiini wa Kristo Jesu ni atwikite kiumbe kieru uhoro wa witikio witu ni wa ciumbe njeru ni tumbitwo upya ni tuciaritwo ringi gituga born again na akorwo ni njiaritwo ringi ni ndirakararia ndi Mugikuyu tondu ndirakiaria Gikuyu ona ni urakigua tigia gwetherera kwanja giki ni kia Murang'a original ndi haitu uguo ni ndona mukuru ya nyagatha uguo ndiraria horo wa gwetherera no ati nani njukite ngetwo thiini wa Kristo na ngetika mwito wa kuhonokio ni mwathani riu ndi kiumbe kieru uhoro wa tene ni muthiru na riu ni ndwitwo mundu wa Ngai na uguo niguo tugukorwo tukiruta muno who is a believer tu uhanite atia ndeto ciaku ciana atia tondu kwi kindu gitagwo atiriri thiini wa citizenship gitagwo civic education ni guthomithio riri ndeto cia we ni weu thiini wa bururi uria wikaraga thiini waguo na ngwenda tuge atiriri na ndakena muno ni uhoro wahutia tuoya undu ucio tondu tuma naguo rucini na turahutia maundu maya tondu tuma namo rucini thiini wa githomo gitu no ni kwi introduce kuri andu aria maratuthikiriria ati ni tukwenda kwambiria gucana na kurikira maundu nta macio twaria maundu ma witikio uria twititwo thiini waguo ni Kristo guciarika kuria tuciarikite thiini wake na tutwikite andu a muthemba uriku he rwimbo tuinaga na Gikuyu atiriri ndiye kana ni rui Jesu naria kure medugu muno we niamatogagia ngoro-ini ciao
Mutangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we aka tondũ nĩ ake. Rĩu andũ acio nĩo tũgũkorwo tũkĩrĩithia na kĩbindi gĩkĩ, Madam Grace Kimani. Tũkũmarĩithia o Sunday hwainĩ, na akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ona ithuĩ nĩ rita ritũ rĩa mbere ndũkaigue tũtigĩtwo na thutha, nĩ rita rĩa mbere. Ndĩrona andũ aingĩ mũno mokĩte haha, tikinya Elizabeth wa Njohi haha, Duncan mũrĩmi araikara akĩjoinaga, bado ciathira agathiĩ agekĩra goka. And it's such a blessing. Tondũ gĩthomo gĩkĩ twĩ nakĩo nĩ gĩthomo gĩgũtũteithia tũcoke ndũmĩrĩri ya Ngai. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ matukũ marĩa tũgũka, nĩ gũkorwo ngĩrutana ũhoro wa ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa we Ngai, tiga ũhoro wa ũrĩa ngwĩtaga kakara. Ndũmĩrĩri ya Ngai we mwene rĩ, angĩcokio orio ũtũmanĩire Bernard Kinyua na Duncan mũrĩmi na Penina Gathoni na Joy Waceke, ũmatũmanĩire atĩa, ũkwenda merwo atĩa moneka. Okay? Andũ aya marĩ Facebook-inĩ rĩ, Pastor Kimani na Pastor Grace Kimani rĩ, ũmatũmĩte atĩa matanongerera kakara yao rĩ. Ũhoro ndũmĩrĩri yaku we Ngai rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na niĩ nĩ menyete, reke ngwĩre, the main message in the Bible nĩ ũguũrio wa ũtugani na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũguũranĩtio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũhoro ũcio harĩa tũkwambĩrĩria, tondũ tũkambĩrĩria wega mũno Sunday ĩno, nĩ ndagweta tondũ tũigana ona kũ-introduce atĩ mũtũrĩre mwerũ, gũciarwo rĩngĩ, gũtuo mwana wa Ngai, kũingĩrio thĩinĩ wa ũthĩnjĩri mwerũ. Tarĩu nĩ tũrĩthoma ũhoro wa the priesthood of Christ. Priesthood, kiugo kĩu nĩ njiguaga gĩkũhũthagĩrwo nĩ andũ tofauti, priesthood. No haha twĩna mũthĩnjĩri ũikarĩte thĩ. Wanyita? Na nĩ waririkana mũthĩnjĩri wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene ndarĩ aikare thĩ. No ũyũ thĩinĩ wa Ibrania 1 mweri wa mbere kinya wa 4 nĩ gũikara ikarĩte kĩ? Aikarĩte thĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Twĩna ũthĩnjĩri twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩka ũhoro waguo ũtahana ũrĩa wa tene. Waria ũhoro excuse me, ũhoro wa gwĩkũra na gĩkũũri, ithuĩ tũrĩ akĩo. Na ndũgatũmene, tũthikĩrĩrie kahora, nĩ tũrĩkwĩra kĩrĩa gĩatũma tũranwo na gĩkũũri. Nĩ ũhoro wa kũbunja kana gwĩtagwo kũbunja laana cia gwĩtagwo generational curses, irumi na ing'ũki iria cia gũtiganĩrwo nĩ maguka na maguka, ithuĩ tũrĩ acio. Ndũgatũmene, tũthikĩrĩrie kahora. Ũhoro ũcio ti wa ndũmĩrĩri, ona Ngai ndaũĩ, arawĩiguire na Gĩkũyũ. Ndarĩ awĩigua atĩ break curses. Do you know in English, reke njuge na Gĩthũngũ, you cannot break a curse. You can't. Practically, grammatically, break and curse cannot be together. Can you believe it? Ciugo igĩrĩ ũtangĩrehe hamwe. Breaking of curses. Because it's bad, etagwo oxymoron. It's bad English. It's confusing in English. Okay? No kĩrĩa gĩatũma njuge ndũngĩ break curse. He kiugo gĩtagwo kũrathimwo. Kana mũndũ mũrathime. Blessing. Would you want to break curses, break, or would you want to be blessed? Ngĩenda kũrathimwo. Tondũ warathimwo, ngũhe example na mwĩroreri witũ. Nĩ ta ũhoro wa rĩrĩ wa nduma na ũtheri. Ndũngiuga nĩ tũhũrane na nduma. Tũhũrane na nduma. Aca. Na nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai atũtũmĩte ithuĩ nawe. Tũrehere bũrũri witũ, tũrehere andũ aitũ arĩa me diaspora ũhoro wa ũtheri, na ti wa atĩ kweheria rehe kĩna gũtinia kĩrumi-inĩ kĩa guka wanyu, cũcũ wanyu ekaga atĩa. If any man be in Christ, he is a new creation. Ngai nĩ mũgĩa karema. Handũ ha gũtinda akĩ-break curses rĩ, yũngĩciarwo rĩngĩ. Wow. Ũtuĩke mũndũ ũngĩ mwerũ. Bas. Automatically. Ego kanya mũgetagwo rĩrĩ. Watinio kuma. Kĩhuruta. Nĩ kĩhuruta.
Kihuruta getagwo atĩa na Gĩthũngũ? Butterfly rĩ kanyamu gakoragwo ge kahonoku. Butterfly nĩ mũhonoki. Na butterfly nĩyo mbica ĩrĩa Ngai atũhete gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, kĩhuruta. Harĩa ũrĩ ona kĩhuruta nĩho ũrĩmenyera atĩ ndũngĩnyita kĩhuruta ũkĩre wĩoka ũkamba ũtige kũmbũka ũka reke ngũbreakĩre kacici cia gũkĩgunyu. Tondũ gĩkĩhuruta gĩgũkũria atĩrĩrĩ, ta ndora wega niĩ he handũ ũrona hana kĩgunyu ndathire process ĩtagwo complete metamorphosis. Ũhonokio tũkĩũtaũra tondũ tũgũthiĩ tũkĩũtaũraga rĩ nĩ complete metamorphosis ya kĩroho ĩrĩa Ngai arehire we mwene atakũrio nĩ mũndũ agatemanio ũtugi wake. Na Ngai nĩguo atuonaga arĩa othe me thĩinĩ wa Kristo. Ngai atuonaga ũrĩa tuonaga kĩhuruta. Ta niĩ nĩ nyendete tũhuruta mũno. Tũgunyu ndigera kaguhĩrĩrie no kehuruta kona marangi mega ona gakiũmbũka kona kehuruta kĩrĩ mũhonoki. Na rĩu mũhonoki korwo wahota kwĩmenya ahana ta kĩhuruta. Kiugo kĩa Ngai kirauga 2 Corinthians 5:17 that mũndũ ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ ma tene mothe nĩ mathirĩte. Behold magatuĩka merũ, na macio merũ nĩ ma Kristo, nĩ ma Ngai. Na nĩwona na nĩkĩo rĩu tũtũmĩtwo tũke tũclarify ndũmĩrĩri ya Ngai, tondũ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ cabicũrĩtwo nĩ thũkĩtio. Ona ndũngĩhota kũmenya rĩmwe wahota gũikara thĩ kanitha-inĩ na to acio iki mena kakara kũrĩa angĩ nao mekĩrire ũndini. Rora mwena ũyũ he handũ twĩrĩgĩte gũthiĩ kũhunjia nawe tũkĩhunjia wega mũno kanitha fulani takũgweta wa mũtaratara mũnene mũno tiga ona ti iria cia mĩtaratara ũcio no wa mũtaratara makĩria. Ngwĩka ũguo ĩ rĩu tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia nĩ ngwĩtĩtwo rĩ ndikũnengerwo mũhothi. Andũ mũhothi ũgekĩrwo atĩ gĩtarũrũ-inĩ ũkarehwo na athuri a kanitha makara raini hau niĩ nganyita mũhothi. Ngerwo atĩ ngoria mũnene rĩu gũthiaga atĩ hoya nĩ kũhoera na ngahoya na ngatho nyingĩ mũno ngĩhoyagĩra andũ arĩa mahotha na arĩa maruta na arĩa matoima ũrĩa twĩtĩkagia Ngai na nĩ ma na tũkarathima andũ arĩa merutĩra nĩ ma na nĩ ũkũririkana tũkiuma kanitha mũthuri arathũkire akĩngora karumu karĩa gakoragwo na hau akĩnjĩra ndoiga ndingĩgũtiga na ndikũreka ũthiĩ ũtakũigua tondũ ti wega kwaga kwĩra mũndũ mahĩtia make. Ngĩmwĩra mũthee njĩra mahĩtia makwa nĩ ngwenda mahĩtia macio ndikanacokerera rĩngĩ. Anjĩrire atĩrĩrĩ wahota kuoya kĩũndũ kĩa mũhothi we Kimani pastor waigua wĩtagwo pastor Kimani no kahoera mũhothi ũtũrorete na mũtharaba wĩ thutha waku na ndũngĩgarũrũka kawĩna mwĩtĩo ũrĩkũ. Na niĩ ndimenye mũhothi ũkũbataraga kũgarũrwo mũtharaba-inĩ ũrĩa wĩ harĩa mbere wĩke atĩa. Icio ciĩtagwo traditions of men. Gũciĩtire kĩ culture ũndũire maũndũ ma ũndũire rĩu ona ti ũndũire wa Gĩkũyũ nĩ ũndũire wa ndini. Na maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ tũkĩmacanaga na mũndũ ndakahĩngwo na ndũkaigue ũru tondũ tũkũmaria nĩ ũndũ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai atũmanĩte ũtugi wake wa magegania rĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhinyia kahora harĩa andũ tũhete ũhoro ũyũ makawenda mũno na makaũmenya mũno. Na ndĩramona haha amwe nĩ Mũgeci me haha Penina Gathonie haha Kĩnyua Benadi Danikani arauga nĩ ndarathimwo mũno nĩ ũhoro ũcio ũmwe. Kĩnyua koiga Jesu nĩ mwega na ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ matimũĩ githĩrwo kuona haha mũndũ ũgwĩtwo wa Cekeruga ũtugi wa magegania wa Ngai tũngĩrĩ gũtigania ũtugi wake. Thank you Jesus for your grace. Imagine no rĩu kũrĩ andũ aitũ aya mararia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Let me tell you andũ matigĩtwo yũndũ-inĩ na maũndũ-inĩ magatigwo maũndũ-inĩ ta macio ndagweta ma ndini atĩ ndini atĩ kũgarũrũka kũhoera mũhothi na mũndũ ũcio handũ oige imeni na ndahoete rĩrĩa rĩa ngoro mũndũ ahoyagĩra andũ na ngoro ĩmwe no tondũ ndoĩ nĩ harĩa augire atĩrĩrĩ agĩa na mathangania ma mahoya makwa tondũ ndoĩ kana nĩ mũrutĩ ũrutani mũũru kana ningĩ nĩ ekĩte atĩa
no kurora maundu ni ararora maundu uria mahana na ri tuge ati uria maundu mathiaga na uria mahana mathiaga angiko kuhana angiko na ni kurora maundu mathi kurora maundu kwa ni kwa gukorwo na ndumiriri ya Ngai no ndumiriri yumanite na wira uria muthaka Jesu ndumiriri ndumiriri ni kiugo ya Gikuyu message heagwo message kana heagwo mundu gutumwo atware ndumiriri ti agathondeke ni atware uria etari akaheane wira wa uria kuhana mundu mwe wari na iruga rimwe muthamaki maandiko mugiga atumanite kuthio barabara-ini andu makerwo iruga niki ni hiu na ri tayari ni tafanitio andu moke matangime ndoi matingimenya ni kuruge andu ingi kwa Ngai matiyo ni kuruge na ni hiu na ni gwitwo metitwo moke kihuruko-ini kia mwathani Jesu nikio tuoka o Sunday thaici tuliuka kana tabarire ino ya Kikuyu Kikuyu Gospel Sermons engineer aitu niguo maraba watulie tumite Kikuyu Gospel Sermons na no thie YouTube ni guthondekwo YouTube already ndona Facebook ni thondeke na niwe no turi thiini wayo ngikorwo na murata wendaga ataurirwo horo ni ahunjia andu makindirikite andu matari na ithuĩ twĩiga tũtigũgũteithia kuuna ngairũmi cia gukaguo kana cia cũcũ wanyu kana cia yo ona korwo kwĩtũndũ ũrona kwanyu ithuĩ akorwo nĩ honokete tũgũkũruta ũhoro ũmwe umenye atĩ mũrathime no menye mwathani umenye uria utari umenye identity yaku umenye the new creation realities uimenye thiini wa Kristo na makiria muno ri umumenye muradi wake utogwiga aguka kuma matuini kuma matuini kana kuma iguru akabwo mutharaba iguru ta mundu utangiyuriria na no Jesu ni iganite amunye mutharaba na wikanie na kuu ona andu mendaga kumuraga kahinda gake gatakinyite akahitukira gategani akagaruka akahitukara agathie karoini akahinya ona kukua tiga Jesu oigire nda awa amukira roho wakwa riu tiga oigire uguo Jesu agitwira gukwa tari akua ari na hinya no tamaka kwirutira kuri erutira na niguo tugukorwo tukirora thiini wa tabarĩra iria ciguka nĩ twakena muno ni andu aria mambanirie hamwe na ithuĩ umenyithia andu aria angĩ mũĩ ati o Sunday nĩ kũrĩkoragwo na gĩthomo gĩkĩ nĩ kũrĩkoragwo na sermon njerũ thĩinĩ wa Kikuyu Gospel Sermons na Pastors John and Grace Kimani tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ na kwĩnyihia kũnene muno tutigwĩtĩa atĩ tondũ ithuĩ tũrĩega kũrĩ andu aria angĩ aca tiguo tũroiga turoiga ati Jesu ena ndumiriri atumanite Paulo akiuga hau ndathoma ati we ndaramaka kana uria guguthia kinya Jerusalemu kiria arenda ni kurikia race yake iria titwo thiini wayo Acts 20:24 niho twathoma na ritana riria tani etirwo ria kuhunjia uhoro uria mwega na nĩ maundu maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩrutana no maundu macio mundu gwitikira tu magaranie karugendo gaka uguthii ukimumenyaga mwathani uria atari na ni ukumwenda muno tondu ni ukumenya ni akwendete. Wow, praise the Lord, amen. Na mathaa maitu ndero ni mathira ma introduction ino na riu tukuga atiriri twacemania kiumia hwaini horo gakorwo gekana gwakana na tungiona kanya kangĩ in course of the week no tuwakie no tuwakie tuti ati no kiumia riria gigakinya tungiona kanya kangĩ ni tukurehe ndumiriri o ringi tondu turia tumu matumitwo na ndumiriri iria ya Ngai na ndumiriri ni ino yo Utugi uria wake wa magegania no Utugi ucio wake wa magegania wonanitio thiini wa Kristo gutire handu hangi ungiwona waga kuona Jesu na nikio githomo-ini gitu na andu aria tu invitaga thiini wa kuhunjia gwitu ungikorwo ndugoka gutuhunjiria uria tungika tutonge uguo ni turiruto university tuhunjirie uria twikitwo Utugi tutugitwo atia tatumenyithie mutuganire uria uguriirio ni Ngai ri Utugi waka wa magegania ri he rwimbo roina gwatirirwo atene ati heaga uhoro uyu kaingima
Njĩraga o kaingĩma ndeto cia Ngai cia muoyo. Unjĩrage ndeto cia Ngai cia muoyo. Ti ũhoro wa ũcio ngwĩtaga kakara. Nĩ twĩrwo na ithuĩ nĩguo tũkwĩrutĩra. Nĩ twĩkomĩti kuma ũmũthĩ. Reke nĩ tũhoe. Mwathani Ngai nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa erutĩire nawe ũkĩmũtũma nĩgetha oke, nĩgetha erutĩre, nĩgetha akue, nĩgetha ũmũriũkie na wambĩrĩrie mũtaratara mwerũ wa muoyo wa tene na tene. Na ndũmĩrĩri ĩyo nayo ũkamĩoya ũkamĩkĩra thĩinĩ wa atũmwo magoka magĩkinyanagĩria ona ithuĩ gatũkinyĩrĩra nĩgetha tũkinyĩrie andũ aitũ na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Nĩtũkwenda kũhoera andũ arĩa mambĩrĩria gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno, arĩa mamĩthikĩrĩria live, arĩa maramĩthikĩrĩria watch party, arĩa marathikĩrĩria rita ona in the course of the week, arĩa maraigua ndeto ĩno tũraria. Twamahoera atĩ nĩ makwarahũka andũ aitũ a Gĩkũyũ kwambĩrĩria kũmenya Kristo na kũmũmenya wega na kũmenya ũriku wa wendo wake no tugua magegania ũrĩa ũguranĩirio thĩinĩ wa gũkua, gũthikwo na kũriũka gwake na muoyo ũrĩa mwega mũno, mũthemba wa mwega ũrĩa mwega mũno wa muoyo ũrĩa wĩtagwo muoyo wa tene na tene, eternal life. Na muoyo ũcio thĩinĩ waguo kĩrathimo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waguo ũrĩa rĩu twaciarwo thĩinĩ waguo ithuĩ tũtuĩkaga ciũmbe njerũ, ciũmbe ndathime, agai hamwe na Kristo, andũ a Ngai kĩũmbe. Thengiũ Mwathani tondũ wa mũndũ wothe ũratwĩrora. Mũndũ ũngĩkorwo atakũigua wega, twanyitanĩra rĩu na ihoya rĩa wĩtĩkio kũmwathĩrĩria kũhona. We ũratũthikĩrĩria ũraigua mwĩrĩ ũru, nĩ twagwathĩrĩria na wĩtĩkĩre na wĩtĩkie. Twagwatha ũhone mwĩrĩ ũcio waku, nĩ twagwatha be healed, hona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgo gĩothe gĩtaroka wega twagĩathĩrĩria gĩcoke raini. Nayo bacteria kana virus kana pathogen ya mũthemba yothe ĩrĩa ĩingĩrĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ kana disorder nĩ twamĩatha kwehera. We delete it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na twathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ twahoya na twetĩkia twacokia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. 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 Ũngĩkorwo na kaũndũ ũngĩenda gũtũgwetera Joan Waigwe Cege, karibu sana Joan nĩ wa gĩcagi gĩa gwitũ. Yes, na nibuga ikinuthia Joy Waceke ari oho. Nĩ twakena mũno nĩ kũgwatanĩra hamwe na inyuĩ. Nĩ tũrĩkoragwo na ngwatanĩro ĩno o Sunday hwaĩ-inĩ na kũngĩgĩa kanya kangĩ nĩ tũrĩkoragwo na nĩ tũrĩpostaga bata nĩ like page itũ ya Kikuyu Gospel Sermons like na wĩrĩre andũ angĩ aingĩ na nĩ tũgũtwarana with the concrete revelation ya injiri ya Mwathani ĩrĩa ya ũtugi wake wa magegania. Tũgũkorwo tũkĩrutana ũhoro ũcio ithuĩ twĩna ũma. Tũkĩrĩkia mwaka ũyũ na ministry ĩno ya Gĩkũyũ, andũ aitũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rwaragia rũthiomi rũrũ tũraria, tũgũkorwo tũthiĩte karũgendo na nĩ tũkũmenya na matũiga, tũtigwĩkũra ithuĩ, tũtikũruta ikũũri cia gwĩkũra, ithuĩ tũkwenda kwĩrorera mũkũũri we mwene. Hallelujah. Tũmũmenye, tũmuone. Tutikwenda kwĩrwo atĩ guka hanaga. Maandĩko maraiga Jesũ rire Nikodemu, wenda kũmenya maũndũ macio rahe mothamaki tondũ ũkĩte kũmũhe ndeto atĩ nĩ tũrorete nĩ tuonete kĩrwaca. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona maũndũ macio wega, you must be born again. Na ithuĩ born again. Twatuĩka born again, nĩ tũtige kũrutwo morutani ma andũ arĩa matarĩ born again. Kĩpindi gĩkĩ kĩrarutana na andũ arĩa matahonokete nao nĩ me karibu mũno nĩgetha maamũkĩre ũhoro ũyũ wa born again, new life in Christ. Ithuĩ education itũ nĩ atĩ mũndũ ũyũ atuĩkĩte kĩũmbe kĩerũ, nĩwe tũraruta mũtaratara mwerũ wa kũrathimĩka kũrĩa arathimĩkĩte. Nĩwona kana ka mũthamaki ũngĩtuĩka house girl kwao kana house boy, wĩrwo kaka nĩ kamũthamaki in the making. Ndũngĩthiĩ gũkaruta gũkururũka na nguru tũkĩciara magotona marigũnda gũthondeka ngari cienja. Athamaki matirutagwo maũndũ ma ngari cienja. Okay? Na aya nĩ athamaki tũrarĩria maciarĩtwo thĩinĩ na thakame ya Kristo Jesũ. Amen. Thank you Penny na Mwathani aromũrathima makĩria. Ona we ũrathimwo. Nĩ ona tũtikiuge mũrathime. Praise the Lord. Ithuĩ tũrĩga atĩrĩ nĩ ciana cia mũthamaki twanengerwo tũcirute ũrĩa maũndũ macio mahana. Mũthamaki ekagwo, mũthamaki ndaragio, mũthamaki ekagwo, mũthamaki
reality yake ri na reality ne conductaga ni tondu wa identity kiugo kiu gitikuma identity tondu we are an identity driven ministry ithuĩ tũkũrutaga nĩ ũndũ wa identity so you walk tũtirakwĩra walk nĩgetha ũrathimwo tũrakwĩra walk nĩ tondũ wĩ mũrathime ĩka tondũ wĩ mũrathime tigwĩka ũndũ nĩgetha ona kũhotha ta rĩu nĩ tũkuoya mũhothi ona rĩu twamũkagĩra mũhothi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrakĩruta wa kũrĩha ma internet maya na macini ici ũngĩkorwo wĩ mũrathime rĩ na tondũ wĩ mũrathime rĩ ĩtikĩra gũikia M-Pesa-inĩ kana twandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook harĩa ĩtagwo inbox nĩgetha tũtheremie ndeto ici. Praise the Lord. Amen. Twakinyia hau ũmũthĩ andũ arĩa othe muma hamwe na ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa nyũngũ ya mũrathime. Thank you nĩ gũtũ encourage mũgĩkĩraga tũ comment haha thĩinĩ wa watch party na thĩinĩ wa live video na ngĩkorwo ndũraikĩte page ya Kikuyu Gospel Sermons ũthiĩ oro rĩu ũmĩraiki na all of you who are international people who are trying to understand what this is about. Well, we are speaking to our ethnic group in Kenya. There's the group that speaks this language, Kikuyu language. About 7 million people in Kenya speak this language, and they have not heard the message of the grace of God with clarity. And here we are, sent of God in our own vernacular, in our own tribal language. We are downloading precept after precept, block after block, step by step. Just started. Na nikwambĩrĩria twambĩrĩria. Yeah. We've just started. Yeah. And every Sunday, 4 p.m., we're going to be doing this. God bless you. See you next Sunday. Thank you. Bye-bye.